we hinya kwa shida. Jomo. Tamurire hau gutire pro. Ndi mutwarire kirathi. O player around na gaya mako gakiria. Back and front. No be guthithei. Ni rahi. Oh, iga guthira. Ay, ay, ay. Menowe wa kwihoko. Geithika ine twageithika muno. Hi andu tumatete uguo niki? Ndinamenya ona nie. No nginya uthie Nyeri. Riu ri. Ndungimahera mwihoko Nairobi. No me ko gwa ona Nyeri, no ke Nyeri, no tondoka. Tukira andu a Nyeri mabata Nairobi. Kana ni rumo ke Nyeri. Tari goli. Ni ra Nyeri. Andapenda gespe asi Nyeri ri. Cia ngari ri. Yo tigira Nairobi. Ona kiugo kege kigirwo Nairobi. No andoria ni ihenya inene muno. No menya njire no Nyeri ri. Itara tokire ri marwa ri. Yetagwo Nyeri matu-ini. No ahitia Nyeri. Ngari ke accident athia matu-ini. Koguo ri. No mugire Nyeri horo ucio tondu guo ira Ngai. Kana mugiuke. Yes. No undu ni fandi. We niwe ugoraga. Tiri njukaga. Riu ri. Ndukuririkanaga hau. Ngai ri thigithigi. Ngai ri thigithigi. Na reke ngwire. Nona ndete guka tondu wa kimuthuri. Tondu ndui kaundu kangiko gathondeketwo ga kunina. Ni gathondeka gaturia. Ndikana gutithi uguo. Kaundu kahota guthondekwo. Goke gakunyamaria gakunine. Gakuoe. He mundu anjirite nekerire muno ya COVID. Na ni ahoyaga. Undu ucio gecokera. Tucokere undu ucio. Actually, no amukenirie muno. Reke ngwire. Andu ta Maliland na ari angi. Mambatirio ni COVID. Ni amoya. Nginya ni urona haha. Ona nie. Ni ri. Ndameraga stay home. Ngamahoa content back to back. Kanitha cia hingwo ri. Na acirika 40 ri. Twathi online ri wakona ngirinya. Ngengwire. Kuri kindu giumbagwo igotharie igagwaka. Ngwire kaundu Baruthi. Yes. Ndrona kindu kiega ta wina mugunda ungikona guo handle legit kana biashara. Icoke barabara itukane ku expandwo igere haku nigetha hathario ri murihire uri hekage na kehoka guaga koguo gutharirio kuninirwo ni barabara mugunda aku hari uri tutinge gutheka acha ni wira Ngai tigucaya uracaya no we chirio meciria marie nginya kawiz na hari korwo ona athi raini ya bengiruria niki andu Ngai murajigana uko kautagire kathi hari mbere account yakwa no nditu. You don't know people, you should know people. Otherwise, how have you been? Yeah, I'm good. Happy New Year. Happy next year. Tuiregaine mwaka muthiru. Na Ngai akirio mwega. Rora ni kwega. Ni kwega biu. Yes. No geithio ni uria wathiete no ni arokire tagwo wa Muyu Rainbag. Ni umagaritio ni platform. We mwenye arathi uguo arecokia. Mwagithio ni Gladys Maina. Hana tari thiaga Nyeri goka. Wamuyo turi amwe. Na ni uthia ugakira ucoka ugoka. Na ndathie ni hana mwathani. Uria wai atiriri ni ndathie. Na ni ngucoka. I'll be back. No miaka 2000 no aragioka. Tutiguthethuka. Na ngwigurika. Ni tutirathethuka. Koguo na ni ri. Ndigo ci andu ingi ni mamitaraga. Koguo gakinje tutoi. Na mugeni akiuha. Gladys Maina ne kugeithia. Yes, thank you so much. Dorcas Wairimo. Hamwe na andu ingi maria maroka. Na ikondi uratuona. Ugutoima ngeithi niki? Yani mwaka mugima ni mwendera honokire ciarera mwana kugeithia niki? We got saved when it floated. Ani Gladys na France. Ende kwira mini yakau. Kuhonoka ciarera. Ende kwira.
Mwone ngirathire na France. Aya, ndigo mogagite kwagagio. Aya. Niĩ ngaita gũkua maha mũthaiga. Ngakua mariterary. Kwari last Saturday. Yes. We, nĩ ndakua mũthaiga proper wega. Ukona maĩ nĩ mo marĩa ndũngĩkĩra. Na niĩ nĩ ndĩramakire tondũ ndĩrona Thika Road yakirwo rũĩ-inĩ. In fact, nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩaragwo nĩ mũjumbe wa Kiambu. Nĩ barabara yakirwo rũĩ-inĩ. Tondũ speed ya maĩ macio rĩ, ũtangĩcirana nayo. Actually maĩ mahũthagĩra bara wega gũkĩra ngari. Ihenya rĩu maĩ marathiaga rĩ, ũngĩmera atĩ ti bara ya mo. Mekwenda kamera. Mekwenda kamera maĩ macio. Manyitwo mĩgwate. No Ngai nĩ mwana ya mũhithire. Nĩ tũrerora ndeto ĩyo. Twina kũrĩa kĩrĩa macinani. Na tũrona ta documentary. Gũtigare kwega. No tũrakĩmũhoyagĩra nĩ for those who suffered. Ngai aromaigue tha. Yes. Rĩu niĩ ndikĩrĩ ũru na ndĩ thayũ. Good. Na ndiagĩũka tondũ no rĩmwe ũkiuma Nyĩrĩ nĩ ũnyendagĩria guoya kidogo. Tondũ he kĩũndũ ũkaga nakĩo. Ũkanjĩra ngona revelation ĩrĩa woka na nĩyathiĩ mũno. Nĩyatunguha mũno. Hekaga ũguo barũthi. Ndikwenda kwĩhũra gĩthũri. But let me tell you one thing. Yes. Ũndũ ũrĩa wothe tũrona tũkĩaria rĩ, ũpuruvũkaga nĩ maũndũ marĩa tuonaga na twarĩtie nao. Very true. No njikare na mũndũ thĩ njage topic. Yes. Tondũ nake mũndũ ũcio nĩ ndara. No ingĩkarania mũndũ na meciria marani provoke. Anjũrie kĩũria gĩprovokaga kĩũndũ kĩngĩ. Koguo nawe no mũcukiwa. Twahe kĩũndũ njũragia. Gĩthiĩ gũcokia rĩ, akeiga. No mũcũngĩrĩria. Nĩ mũcũngĩrĩria. Nĩ mũcũngĩrĩria. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Heka ndĩraria. Ũkaĩ kũngĩtuĩka atĩ na ũke wige mũgĩko ngĩti-inĩ ndikoime ndĩũhambe nyume yatirĩrĩ okarĩngĩ no ũke wige mũgĩko ngĩti-inĩ ndikanoime ndĩũhambe arĩguo ũhũthĩre kwanja nginya handũ itarakinyaga ũtuĩke nĩguo wa gũteithia kwambatĩra gũthiĩ harĩa ũraintendetwo gũkũgiria gũthiĩ. Indo imwe rĩ barũthi rĩ twambĩrĩria rĩ na ngũgeithia andũ aya rĩ Ngai amũrathime mũno mwĩroreri wa barũthi wa thayũ na Ngai akũrathime na wĩke wega. I'm back like I never left. Na reke tũgĩtwarithia Ngai ndagĩka ithano tũcoke tũke hau hangĩ. Indo nyingĩ cikoragwo ihana ihingo rĩ itikoragwo ciĩ ihingo cikũgirie gũthiĩ ikoragwo ciĩ ihingo cikũgitĩre ndũgakorwo tũinũke atĩ ihingo nyingĩ ciĩkĩragwo intention ya mwĩkĩri no ekĩre akume freedom yekĩre kĩhingo gĩkĩ gũkũ tikoimwo nĩ ndathiĩ ngĩtira ndĩkahingũrwo na gwĩkĩrwo soja ndikwenda ciana ici ciume nja ĩndĩ mwana akĩigua taraumwo freedom nĩ nyina rĩ na ithe rĩ akorwo arariĩrwo ndakoime nja one ũgwati wĩ nja. Atĩrĩrĩ nĩ waria tondũ hĩndĩ ĩno kwagĩa covid rĩ he mĩgĩko yeragwo tũtikoime nja ona tigari mĩgĩko mask karĩ kĩ mask gakunĩko gagakorwo haha rĩ kagĩe andũ marie mũno rĩ wathiaga wakinya harĩa ndũngĩaria ndũngĩrĩa ndũngĩhihia mũno ona hĩndĩ ya ũhiki mũhiki andũ magithanagĩria munju iria ihũranagwo yekagwo behind the mask blue post wathiaga wakinya hau ndũngĩrũga ũkerwo brother coka Ndio garaithana. Leo twarakorwo na gĩcagi. Ma prince haitũ no haha nĩ ta gũkinyĩte. No na werwo ũcoke. Ũgũkambia kũgĩa na ma ideas. Nĩkĩ ngwĩka Nairobi. Rĩu nĩ kwarema gũcokeka rĩ. Na gĩcagi ũtĩthiĩka rĩ. Na no kũrĩrĩo njĩke atĩa. Ũgakuona na mask ũkĩendia. Ũkambia kwendia mask. He mũndũ njũĩ tũkona Kenyĩrĩ. Arĩa atakĩyara ĩ. Na oimĩrio nĩ mask oria njĩraga tiga nĩ gĩkuũ kono hoke oroka ũndũ ĩ nĩ ũrona Nairobi hĩndĩ ya mbura teno rarĩ kuo ũkĩũĩ mũndũ tonyaga hau akoima na mahuri bote na rĩmwe rima ciringi 150 kuoira ĩkagũra magana mau kana matatũ na akendia na magathiĩ atumia makiuragĩrwo mena ciana mũgongo igathiĩ na igathira hĩndĩ ya graduation ndũrĩ wona kwĩna jam ya graduation kwendia maĩ nyamũ cia wĩkĩrwo ngingo mũndũ akareta KRA na hau biacara yake nginya ndarĩ hakanjũ ona kanjũ ndĩngĩũka ona KRA ndĩngĩũka no Ngai wa mũhingũrĩra ũndũ ũcio ũragũtanga rĩ ũrĩ wa wĩciria na mũcirĩrie wa Ngai ũkamenya no ũrĩre no nyuĩre ho kĩhingo-inĩ kĩu tondũ heragwo atĩrĩrĩ na ndigũthoma atĩ nĩ harĩ kĩhingo gĩetagwo beautiful kĩhingo gĩetagwo gĩthaka na hau thome nĩ harĩ kĩonje gĩatũraga ho kĩoyaga thendi kĩhingo kĩa gĩthaka
Mundu akimenya atiriri ni handu prime waguo handu ni handu prime mugunda wira mini na wina thitima na ni gwake wi handu ungiakwa wi handu ona kero ndungiendia ucio ni gakuga kuria gokoro-ini mundu ucio ari handu hatwa beautiful. Do you know why? Kanitha-inĩ nowadays kuma gũtuĩka andũ akamenja andũ mewĩra andũ magũrũka maũndũ maingĩ tegũtira ngĩaria haha tondũ nĩ nonsense matikĩrĩ mandĩko-inĩ ndigũtira ngĩrespond. I don't respond to anything to everything. No reke ngwĩre andũ matonya kanitha-inĩ mbia iria makorwo menacio ona mwana akĩneo aneagwo mbaũ igĩrĩ kĩbaũ kĩmwe nĩ gĩa kũhotha na kĩmwe nĩ gĩa kũrĩa mandathi matikahie nyina akĩhunjĩrio. Koguo he mũndũ thia kanitha-inĩ akamenya pastor na arĩa angĩ makĩrĩa mũhothi ruga kioski o haha nja gũkĩrĩ mũndũ ũngĩthiĩ na ndĩrakĩraga yuthi kanitha-inĩ ngamoria cuarĩ mũndũ ĩkarĩte haha ndarĩ na wĩra etĩre ndĩmwandĩke na gũtirĩ ndĩ na wĩra wa kwandĩkana ngamenya yũ ngĩcia ũke na smoky na tũkĩiga kĩroho nĩ tũthiaga mũno tũgakwangia tũkinyie thaa 9 tũkĩra nĩ tũkĩinũka na 10 roho nĩathirie mũno rĩ ũgacomoka hanini ũkarĩa no athiĩ harĩa makorwo reverend ndũkambe gũthiĩ ũgacomoka harĩa ũgoka na hinya mwerũ ũkoha igĩrĩ ũgathondeka ũgoka na mbere andũ magagwĩciria nĩkĩ woe bucket wĩkĩre mĩtungo woe gĩbũyũ gĩa cai wambie kwendia meroni o haha andũ marĩ tondũ kanitha-inĩ mena indo rĩ handũ hacithire oro uga nathi ũndũ ũngĩ rĩ agĩcaria handũ hetagwo beautiful we nĩkĩo njeti beautiful but the situation he was in akĩmĩtara a beautiful situation no ũkorwo wĩna wonje ũhũthĩre ta ũndũ beautiful mũthuri ũcio arĩaga oro hau mũthenya na mbia ciagire akĩrwo mbia tũtirĩ akĩrwo kĩrĩa tũrenda tũkũhe akĩhonera oro hau arĩa marĩ mũciĩ comfortable zone arĩa marĩ handũ keruru-inĩ matiahonire ũrĩa warokire na agĩtũma nĩwe wahonire kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmenya ũyũ hau ũrathekerera ũkahana kĩonje hau ũrĩinĩrwo thimo weroka ũkũrumwo nĩ erĩ ũhonio nĩ ũmwe. Hena ndĩrenda gũthoma he haha tondũ wĩ mũrĩu biũ nĩ ũhoro ũcio ũkuma wĩ mũrĩu very drunk. Heragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Samueli wa 2:9 nake Daudi kanda ĩyo rĩ nyona ta yahanaga tawe kanda yarĩ ti kanda atĩ akĩrĩ njega ya gũkĩganwo ona ti tũmĩtugo no ta twaku nĩ arĩ njigithia no kamũtugo karĩa kanene mũno kahana gaku rĩ kamũtugo karĩa kahana gaku kanene rĩ nĩ tondũ ũhinga ũkahingũra na rĩti ũkĩra kũhinga ndũkĩre mone gũthiĩ njugĩte ũguo nĩendete fasting mũno nĩendete fasting wongere gatagatĩ wa kĩrĩa ka F na A wongere gũthiĩ nja yũke feasting. So now ũndũ ũrĩa kuo mũhana-inĩ rĩ nĩ atĩ gatagatĩ ka maũndũ mothe David found something to smile about tondũ gũkũ hana we ndĩ nyona ũgĩthaka karigwo atĩrĩrĩ maũndũ marĩa wangwetera marahanĩkire na kuona wĩ onira ini mbere kana ũiguaga wega in 1 week's time ngarora tu maũndũ marĩa mahanĩka wiki ĩno ngĩthiĩ ũkũhũrĩra ngore maũndũ marĩa maikaire ũkangwetera maku ngĩcia kwambata kĩrĩma nĩ ũndũ waku na hĩndĩ ũrĩa mũkenu gathuri gakenu hĩndĩ ũthũngũthĩtio ta ngano gũthagia nĩ ũhoeirwo rũtha. But David, one thing I love about him nĩ atĩ arĩ na ngoro yahanaga ya Ngai na ngoro yumĩrĩte kwĩ Ngai. So David akĩra ũguo rĩ nĩ aiguire ngoro yake ĩna thirĩ na akĩigua nyũmba ya Saũlũ nĩo marĩ ene ũthamaki tondũ na reke ngũmakie barũthi he handũ Ngai ahĩngĩcire na ndirĩ ndahota gũteithio nĩ mũndũ wa theology ũthamaki rĩ ũrĩa warĩ wa nyũmba Isiraeli rĩ wahanaga empire kana kingdom ndiarĩ presidential kana democracy. Mũthamaki ndaheaga mũriũ ũthamaki ta ũrĩa wĩhotha ici ũtangĩnekera mũriũ ũrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta our former president ndangĩraneire mũriũ ũthamaki tondũ kĩa presidency gĩikagio na kura nĩgũcuka nĩ opinion arĩa marathwo megwathwo no gĩa kingdom nĩ kĩrĩa mũthamaki aciara gĩtuĩkaga prince. No cio nĩguo Ngai witũ hana kĩrĩa Ngai aciarĩkio prince mwende kana mũikare. Rĩu thĩinĩ wa nyũmba Isiraeli rĩ mũthamaki atuĩkaga mũthamaki atuo nĩ Ngai kuma hau rũciaro rwake nĩ rũciaro rwa nyũmba ya mũthamaki. Rĩu rĩ Saũlũ nĩwe mũthamaki automatically ũrĩa warĩ atuĩke mũthamaki thutha wa Saũlũ arĩ mũriũ wa Saũlũ netagwo Jonathani. Rĩu Daudi rĩ nĩgetha aiye ũthamaki rĩ na nĩ kũragwo enda kũragwo nĩ Saũlũ rĩ Ngai akĩmũteithia kĩnini gĩake no kĩmũtũrie ĩti Saũlũ enda kũmũnina okwenino nĩ Saũlũ rĩ Ngai akĩmũhe Jonathani wamwendete handũ hothe ũhũragwo na ndakwendi mbere ya Ngai njĩrĩte kwĩhĩta itanamũrwo
handu hothe ukagirirwo Ngai ni agakuhe mundu umwe tu ona ngithie njira ndurathie Ngai ni akorega no wambe kumorestwo na ku abuse wo njera Ngai ni akuhe mundu umwe na kono gaga ngima ndukwenda na 50 no he umwe kwendete no gaga ukona mwambu urotahaga nyeni umwe tu ndukubatara andu 10 ni umwe ugiukinyira mai uringe mwena uria ungigatagate ka muiyuro Daudi we mwene amenetwo ni Saulu akamenwo ni Shimei akamenwo ni nyumba ya Saulu na nyumba ya Goliathu andu aria mamukagirira everywhere he was hated ginya kwao muciari mumene ginya brother ciake ginya ithe Jesse ugahena kama kena guku ri tikakuyithia keruru ndona gutu andu igwa ndoiga ndoiga kuyithia to Daudi aciaritwo na waganu na ndi hosi ndamwete handi cokera hindi ingi ndari rainiji ni njega yo thingu ya nyumba ya Jesse ni waganu Jesse yekete akoima nja ya kihiko ni waganu yekete kaundu keho nigetha ciarwo Kona Jesse akiurio ri ni endaga gwatuma weru-ini gakarithie nena ihe mugwanja kana kanyarire kobu atiriri Muisiraeli ri karia kanini gatigagwo mucii aria angi anene magathi kurithia koka matwarire irio to gatingirwa na muruthi no Daudi tanugende Joseph atwaraga irio kuri brothers yake so that is it o Maria ingi makari no kwa Jesse brothers ikara mucii ciothe Daudi gakarithia no meneki nigetha kario ni nyamu ni huria nja kora gwa gatiratamburwo gatirakeheria kiria nigakwira tikaritie mugunda igai ni nikuhitha evidence andu macio mari okuo nginya umuthi nikuhitha no anegi handu hothe ukoragwo if you are one of the seed of if you have the seed of greatness I want to tell you today the seed of greatness revolves around resistance mbego ya maundu manene hinges yayo nona murangorathia hinges uguo iko enyitiririo hinge no rito wayo wothe the resistance ndungitwika great utagire resistance leo Daudi atondungitwika great utagire resistance atiriri mugwe wa kibiriti ndungiakana riria ukomete gibiriti-ini thiini ciothe cie rumu ikomete uguo na igacunga nyumba ikona heho kamwe gakoima out of the comfort zone gakeyeheria separate yourself gakeyeheria na comfort gakoima outside the box itawa matchbox koima nja gakehurithania tua kwihurithania na kwa comfort nyumba kayo rugari ni kweheria na andu amwe ume nja wa box na wihurithanie ona mothe twihana kwihurithania ona we urehurithania ugitiganya kwa na thogo githii ruraya na ni ku urehurithania you are outside the box of Kenya Ngai aroreka kwihurithania gwakuta mugo wa gibiriti ukarehe rugari amen andi horo umire kono nathie ku ndira ukuonia kihura ta gakunina ati hiru tha iciri Trump wikuo na tugia muno tugucokio ndagikena ndu mararundwo hau niho kahotanira nikio Ngai areka kugia na bara nigetha hotane ndukanehure githuri uge nikio yes niguo kuona maratathi akigwo monekanaga riria gwathuka ri niguo mathondekagwo ndugacini ugucoka niguo kumona ukumona riu no kone ugucoka no urenda gucoka ungiria muri Ogeria mori no toria ngori njiri kuga ati uguo no ni raraim no toria ngori kale kararaim weria mori ni ugutoria ngori koguo ri Daudi riria akirire muno akiona Ngai ni amutuma ahurwo kwa mucii akihurwo ni ari a nyina akihurwo ni ari a nyina makemisi Daudi akue nobody loved him even the father Jesse akenda kumuruga ihure horo aworinda thienda na muthuri na mutwe magora ruga ihuria mwana muciare na ni mwana utari kionje akimutuma mutito nigetha agakue na ithe akimutuma atware ng'ombe na mburi haria hari na miruthi na nduva nikio Daudi arigatiriri ni ndahonokirie kori ka papa kanua-ini ka muruthi ona githui-ini kia nduva githui-ini kia kwa kigirwo kiruhura kinyitagwo na hindi yo we ni guteo atetu ithe komuneanaga agakue na ndahonokia twayo ne kindu getagwo technical college tekendana na haha vocational college no mwene ngirugama ni yani ona ikire haria Ngai agetua kiu giatumitwo ni ithe kimunini nikio ndakwira kira githo kunina Daudi kora karire mucii ndangethire Israeli ako wana teo handu Ngai ari na design ndungithia handu baba atendete ni ya Ngai ko hau athinekanirio niho Ngai endaga gathondeka destiny hau athinekanirio niho endaga yake naho te wakorire thumu kemera o hau noho
Ukiguo hau miri yaku igithie muno na tondu waguire wi wiki mutiagania thumu na miri mingi kenaga nä sometimes alone and you should learn to have a me space a me time handu wika boy no itago Daudi rä rä a gå thara mahinda make ti maingä he kandu ngwendaga kuga nä getha Ngai andeithie gatikore tondå nä egåtåtwara handå hanene må no Daudi rä ndagä ä no maå ndå maramå korerera rä agä kinya handå nä o nä amenwo nä ithe nä amenwo nä ariå a nyina nä atå mwo korogwo nä mä rå thi na nduba harä a gå thiaga ithe ake micaga akue toko ndendaga akue angä amå tå mä mena mburatha ingä å mwatigwo må ciateithie nyina aya angä makarĩithie aya angä matithe kuma komete nyeki-inä tondå nä o ake nä kä o Samueli agä thiä Daudi Jesse gä tä rä ihä ciakwa ci haha itiarä må gå nda ciarä o hau kä u kä hau gä gäthaka kandi kä u gä kä arä harä a gä tå gå ta hau nja kä kä arä harä a kä na må hiki kä kä arä kwa nyå mba igå rå gä gä thondeka gatas nä må thuri må tongu nä na andå a wä ra ihä ciake cigå gå ciärwo andå a wä ra no he kamwe kanini magateirwo harä a må rå thi å rä kä nini gä ake Ngai agä tå ma o hau nä ho Samueli igire nä agä rwo tå tikara thä atokä te Nä kangä he kangä gatigara he kangä na tå tiaikara thä nginya inyuä gatarehetwo nä igwithä kaga ti aya ona mangä kara hakuhä na maguta Ngai atoigä te ti kuge na må tingä tua ndå ngä tua nä we atarä we na ndå ngä tuo tiwe arä å rä a nake ateirwo athiagiane na nduba akue koguo aikio mwaki-inä no mwaki å rä tu wa kå må nina tondå rathi no oretie Jesse atä gwake nä koima må thamaki akä menya rä ngå igaya hakuhä maguta mangä goka makoyo arä ho rihua ngai metagwo atä a koguo we wonekaga to tangä tuä ka gå ikagio kwä nduba hatirä igai nä getha å tuä ke dead na ni ndira mä akorwo ikire rinki ä yo wanjikä ria å ngä ra ciuga ostengandie gå kå rä å horo ndirabatana å horo å cio he må ndå ndärenda gå cira å horo å yå nä getha tanjikä ria nyamå ä yo tanjikä ria nyamå ä yo nokorwo ndetia gatagatä gakä rä arä gakä hutio rä nä getha ndaũingĩria nä wanjikä ria nä ndakena må no atä no ndeo magĩciria nĩ ndathirire njoke ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ barũthi nyuma na igũrũ land ndĩmoragi kwĩna helipad kũu akaruga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ amandĩke aria ũhoro wakĩo aũria thibitarĩ no HH no mini helipad kana hospital akĩrĩa haya konaga ndĩkũrũgamia rĩ mina thibitarĩ wamĩkomia rĩ helipad koguo na mũndũ no oneta wĩ thibitarĩ na nĩ ho rũgĩ rũgwaga Ngai arothogothania gĩũthi nĩ getha harĩa ũngĩninĩrwo ũtũrĩre ho let me surprise you nĩ ndakĩra ndagĩkĩra kwenda gũgaikia mũndũ ũgwĩtwo rĩ harĩ David rĩ atũra mũno rĩ na nĩ mũmene nginya nĩ ithe rĩ na everybody makamũmena rĩ agĩkinya hĩndĩ akĩigua gũkĩra kwenda gwĩka Ngai nĩ kũndũĩrĩra agĩthiĩ Ngai akĩmũtwara gwa Saũlũ agĩtũra mũno kũrĩa gwa Saũlũ nakwa kinya rĩ agĩkorwo Saũlũ nĩ amenya nĩ threat na reke ngwĩre mũthuri andũ aingĩ twĩ nao tũkorwo twĩ threat kũrĩ o nginya arata kĩra njiguithia kinya andũ hakuhĩ gũtirĩ mũndũ ũkenaga nĩwe kũmũhetũka mũndũ ũrĩa ũkenaga nĩwe kũmũhetũka it's only your father kwĩ mũndũ ũngĩkũmena nĩ gũkorwo nĩ gũka haha kũrĩ gũkĩrĩ mũndũ nginya rĩcio waturwo gũkorwo ndĩ haha twĩ nawe ona haturwo nginya rũrĩ tumo rwa CS na no nginya nĩ mũndũ rũme na haturwo nginya nĩ CS ũkaigua atĩrĩrĩ athĩnjĩtwo kĩ very satanic no he mũndũ ũraturwo ndirabani nĩ ati hĩndĩ ndarokaga ndanoka kũbata wake nĩ tũkire na ndagoke no reke ngwĩre harĩa he haku ndũngĩreplace-ĩka ngũmakie acio nĩo marenda maragũthigana magũcukanĩra ndũrĩ maratathi na ndangĩũka gũikara kũu ũraikaraga ndakaruta wĩra ũcio ũrarutaga ndangĩtuĩka we ndakaingĩra ithenya-inĩ rĩaku arenda ũinũke mũinũke wehera hau nake reke ngwĩre kwa Ngai ti kwa nyina inũka atĩ ũthiĩ ndarenda kũigua wĩ kũu Ngai agatũma o kũu ũrĩ onake we mwene ũgĩthiĩ gũbanga ũguo agathana akauga atĩrĩrĩ kwĩna andũ matarĩ maratathi athi kũheana rĩ ũgĩ atĩrĩrĩ twambĩria nawe kũmenya rĩrĩa matarĩ akona onake ndarĩ tuge ekugaga ndũrĩ nĩgetha eherie attention ya agi harĩ we athuri a mathiaga kũhũra ũcangiri rĩ na ndikwanĩrĩra mũno rĩ no ngĩanĩrĩra tondũ ndĩ mũtungatĩri arĩa mahũraga ũcangiri rĩ akinya thome gwake akĩingĩra nyũmba kĩrĩa ekaga ambaga kũrumana ngĩti-inĩ njugire mabanga meherio haha nĩgetha mũre mwehere nĩgetha kinya nyũmba erore kana lipstick
Tugira mabanga mere ane ukamuguruki nyusi ta guruki ndita ndacerire cio je na tone ona ta mwana tone ona ta menya kire ri nigetha ri kwendia guaya akinya nyumba ri maroraga uu nigetha ugatengeria uaguire matengerie meherie macuka thoguo nioka nigetha athie na thiini athie bafu erore andu ingi makonagia wi muru nio matendaga wi umarore wone ni orugo gukira nikiona muici arakara gwetwa ici to no muici na muici no ara ihoro ici mugithii tura kura andu mandike ati kwina ici guku andika ya ici nia ambere kwandika ni wa ici nigetha ici mehere matigirwo kiwanja makia oacio muya kwina ici tura nio makomera ici itura makandika mundu mwe muici wa itura nigetha ehere nigetha stakes ciambatire kuge konini ngeini akihuthira guturia lukia nene kwenda tore handu hau ati no njigua ruo mwana waku eteirwo wira wa engineer na ni wathomeire wakwa thomeire warimu no e mucii wakwa mwarimu uri ndangituika engineer koguo ndangithi wira ucio no ndienda wakwendekwo kuu atiriri maikare guku tuiganane he mundu wihore na ng'ombe ii marita 40 na ciria o the only cow rugoro wao maga 8 liters 40 rocini na 40 hwaini reke tuthire ya analogy kaje sister kaje rigana ri ona ritiari yanyu ona ritiari riao ri andu angi reke ndimihubia ithabu ikimarita 8 ciria ri aikinya hindi kinyuo na ya inyuo ri akigua ruo tona ng'ombe rari thini wa rugongo kaunti yo yothe imaga iria tariu na ndiariaga muno no ni mairia ringi ngai akimukora kimarike warakara na inda kwete ng'ombe kimura riu ikoni ya iyu ri mundu ucio ndu wahete ri areguna niki ureka maiye niki ukionaga wahari kumakiya ihona we ngai ni uko wi muhuthu kuri andu aria aganu no aria thingu mangihia ri ni tuko weterire ni gethomeke uru hihi ni ng'ombe yakwa ngai akimura horera relax akimwendera ciuria igiri number 1 kana ndukoe ng'ombe yo yaku ni njui no winayo na anja ni igiri ngunengere ingi tayo no ria tigwo na iria ngunengere ingi oko ti uguo ndigakunengere ingi thie njurage iria akimra ni kabekue handu hangiene ingi tuko turi eri kabekue tuko tutari ogetha tu ndukagie oria muiganane ogetha ndukagie nigetha mugietake andu ingi mako mahana uguo the greatest tragedy ni kuhituka mundu muna as long as you are under them it is okay riu ri Saulu akirakara ni kumenya undu umwe ati mundu gwitwo Daudi ni ero ni oragite makiri 10 maingi na kioragite makiri maingi agithecwo ni ruo anga na maundu makuragana na revenge shaitani agitonya thiine wake Saulu akihonoka kangoma akebe kurithania na Daudi amweke uru Daudi innocently and naive agathia kokora kangita ni mugithi arathaka mugithi hau gospel music tone goho mutheru ni okaga agathaka Saulu atonyo ni ngoma njuru akoya na Daudi agothaka nigetha muteithie ate kumenya uramuraga timanji you are sincere but sincerely wrong but God will preserve the diligent oya ru muhue wa mwechereria muikirie akoni hindie kuha iratu ugatheca ruthingo ngai akamutonga inya kahitha mundu destiny will preserve you kira wombe to gatwika no ugagitwika andu mereka na maikare na ngai ndagakunja thi atagutwite kire ngene aragutua riu ri ndiuma hau point yakwa ihane yo ndengeretie muno Daudi mahinda make magutuka muthamaki makinya ngai ni amutwire no riu ri uthamaki undu wa Daudi wari wa Jonathani makiria kiriko na mwihitwa nigetha ume kwi Jonathani kuri thino areme ka theology mugatiriri Daudi etemire guoko ndiri mandiko-ini ni ametaga extra curricular extra biblical ati atemire haha na Jonathani agitema haha makigeithania ita handshake ya mbere handshake ya mbere makigeithania ri thakame ya Jonathani igitonya thiine wa Daudi akihana ta ciarito kwa Jonathani koguo thamaki ndwire thiine wa nyumba ya Saulu ndira no mandiko-ini na ndutira kihunjia macio muno ngoda kwaria atiri he ngai ngai athondekire na nigetha ona ithu kwa ngai witu tutiace turi Ayahudi no ni thakame ya Jesu ni twaciarithirio kuo tukituika agai a maundu matari maitu ha tungiorageirwo Daudi agimarari uthamaki ndekinyirari ngoro ikigia na thiri ni ndaritie na Jonathani gitiki kiari giake giithe Saulu anengerwo ariwe na akireka ndikio ndarehire bara ni twaritie nake ndikamucokeria to kiria gigi giaku ndikagia mundu rawi nakio nginya gucokerie akiwa atiriri agita mundu etagwo Ziba akimuria atiriri no twathoma nake Daudi akiuria atiri ni kuri mundu ona umwe tigarite wa nyumba ya Saulu
uria ingihota gwika maundu mega na mautugi ni undu wa Jonathan ni undu wa brother yakwa Jonathan ya ki friendship ingicaria mundu nimwike wega ri angiuma ku reke nguonie ngoma biu to ngoma kwa kundu guothe gutigo ndukore matakoragwo nginya kanitha-ini ngoma kwa ku yasha he mutungatiri eki everywhere there is a demon ngai aroto hagire marota macio ta imagine na riri gwakire ndungata emo ya andu a nyumba ya Saulu na yetagwo Ziba. Kuziba ni kufunika. Sasa nimekuziba macho. Kuri andu maturaga ha muthamaki makunikaga uguo. Gukerwo no kuheanwo tenda thaa ici ya mabuku kana thaa ici no kuheanwo tenda ya tiles na andu makamenya ni kuri na express etagwo ndo etagwo express terrazzo and tiles express terrazzo na reke ngwire no korwo he governor muno racienda na akoria kero thie we ni cia China icio ndakirete handu nja cia mumuthikiri githira acio ni Ziba wira wao ni kukuziba tu ndaciri ndarendia no ndekwendia na ndarendia na ndaraguranira ni shaitani mwamuro ordained from the pits of hell Ziba ayoka kihunika ndiru no muthi ukira ikugiaga hari mundu ungikunengereria no gatagati ni gaku nake hari ngoma yagireho ikirage ruthingo Ziba eria Daudi atiriri thikiriria ha na ndarikia ndeto ino na riri gwakire ndungata emo ya andu a nyumba ya Saulu yetagwo Ziba nao andu makimita ithie he Daudi nake muthamaki akimwira atiri we ni we Ziba na wekiwa atiri ni ndungata yaku ni niwe nake muthamaki akimuria atiri kai hatari mundu ona umwe utigarite wario a nyumba ya ona riu wa nyumba ya Saulu nigetha ndimwika maundu mega na mautugi Ziba na amenya ndiwe chief Asha niwe Asha niwe PA wa muthamaki haha na mapie ni mariko mafani toma na makinya matungatiri mapie na mmenyaga mapie no akuninire destiny yaku umuigite haha na akuninire destiny ndirathira handu kugura nyama uthenya wa ira ndikwaria muno ni ha kai kandige kwaria reto icio muno ciaria ndathi makanyama handu ka ngiri uria urathima nyama na ha mundu murata wakwa uria wigite ho endagie ni areka betting arathimire nyama ndagirwo my sister ni arujie gureka thire arathimire nyama ya 672 ndigona nyama ya ngiri na kilo yuma 650 arathimire 672 ri ona kama ngeni 650 igane kilo 672 niki ni nyama kugoro ni ni omekiraga gasi mutungi wa ngari ogathi itangi-ini ikaba kuhero miruki haria ihingo na ukanekera na ndego tarete cia mundu ungi ogetha maguta matikaigane arathi aje kia 672 na niere ona iyo ni gwekete ndaguri ya ngiri ngero ya 480 na ni to ti ndaguraga ri ndane yandire ndegari ni my sister githia kio my sister nake inuka ri kathi kugayo twe nake hau ri gatira igana na ndi kiko ndakura te kutugure nyama nene kani ukagura mukarege fresh ndiramura the hori ndiri tuthie hoira twaiturete ya ngiri turane ya 672 my sister araona na turahura mbica ni gukuone twarikia haha turahura githima wega uguo ngiaragia twarikia ri ndiramenya ndaria ekuja ndekurikitie guthima ndiare kathime nohe arikitie na akoha 672 which means ari kindu 660 na ndiamate ni asigana ni ya ngiri igira haha ni ya ngiri ndiamando igira haha aigira ka 672 na ndana makavio arambia kuoya tungi araigirira ndakira ndi murakaru ri araigire ndakora ngai muira arakinyia 78 o ndugia ndiro 78 na ararikia nitakurogwo ni ta saitani no kora ya ngiri na nyameo ni very sweet atiri nyameo ni fresh ni amurata wako hando kuchere timo ici acha ni murogo ni ziba tondu ni gutige kindu otige kindu atanyama hana leto ale kitika ziba kindu ye ngari utige nyama mundume na nyama are you satanic mundu ndio Oscar Reule Draho ziro riri kuhurira mwene ndimwe ndagura nyama haku na haranginya muthuri muratora ari hau no rorari hau ikarete thiri no mia no wa family oro yo ya mwendia ndera mwendia he mundu haku wira-ini urutaga wira mwega wina bucire nyingi no he mundu wandikite na ni eguthukia wira aranja nduka make ona ni mutumia wakwa aragurira ngiri twathi muci twekira rati iguru ke 900 aratunya nginya mutumia wakwa ni kuri house girl moka nginya mutumia ni kuri house girl ungioka nginya iria ri kamuore mutumia oguo athie wira house girl atakumenyanira mutumia ari nyiwe na ari onge ukora remwe ke house girl kihana kibroira no kira tuneha miromo na ni iria ri amwana ye guogora ni hindi twi hau ona kwenda akonire agokamuo ukamonio gikama na no anyue kimenyaga
ni kwenda mako mahana uguo na ndakwira uyu baruthi hago ndoki haria hothe wenda guteithio ni hari gicimba na kiingiraga ho na ni kiiguagwo na ni gikira ruthingo. Whatever you want to become in this life, ndahoya Ngai ndakanareke warie na zimba. Arutwo mari hingo wathia kuhutia Jesu maka erio ciana na mwathani ndaragiria. Tukira ngui ni njurukira mwene gutakiri mwene biashara hardware ungikuruma ndai kuruma utakiri secretary utakiri mwene kuruma no thie tu kore secretary kana soja bosa yuko soja no akurume nginya ina gata kombe ka mwana uguo na mwene oka no muhoreri ona mapia aheshimiwa nikekora atiri uko na mwezi mwale ni uri ragwo ndonekaga na no turamuoyo na hindi we na hau no irwa murimo ni ngui kora ngui ni njurukira mwene githikiriria nigetha thore party iyo na kamuthamaki akimuria atiri kagutari mundu tigarite na kezimba ikira muthamaki atiri Jonathan ena murio umwe atigaritio nake ni mundu thuaga no akuria ateco leo maragia mundu matekuritio fiu atiri mari te hena ngania hena mundu no ndarikiria 8 fiu vai no amenya ne wamenya ndoreka gesi ndeko ona agithira bara timuthagira muno ona angirwa marie mbere ya nduri akwa mubanguku no arie ikora matetiga thia kurekera microphone ndakarie anything riu aragia ati macio ndekuritie agatiriri he utigarite orite hatiri mundu utigarite ona umwe na hatinoria atiriri na hana atia orio ni hari akiga ni hari nake ri ni mundu thuaga niambe kira hingo ameanza kuziba destiny yako no ndera ukuonia atiriri zimba uyu no wakugira na ndari kiu no kuija kuhunjia o uyu urakugirio gathie no kari hathia etera wone ona muthuri wone haya namba 4 twathoma 2 Samuel chapter 9 to verse number 4 muthamaki agikimuria atiri mundu ucio hariu nyakega muitherania ri witheragia maundu mothe ri na Kezimba akira muthamaki atiriri ale kwa Makiru wa mieri mucie oku Rodiba aikara wa sister yake ndari gwake ni IDP na ikara Rodiba kwa no wa moria Rodiba ndona kwa niku ni kundu slum Rodiba ni kundu kwina desperation no wa moria macio ndekuritio no reke ngwire baruthi Ngai angikwenda ona ungikorwo wi kwanyu gicagi niku Moranga karo wageta ona ko wi ku muthenya waku wa destiny gukugira Ngai no gakugira na tigo huo Ngai rimwe na kahana comedian ahuthagira aria makuga ndugathie tareke wone Rodiba hindi muthamaki thindauria kirekania kiuga atiriri akimugirithia akimurutithia mucie kwa Makiru wa mieri oku Rodiba eri atiriri o we uraithiria kuria akoragwo you are the best guthuka cari no murihire pia so imagine thiete ugo na barathi cia we zimba we uramenya we urairigira ngire gihuthira ukunina ni ngoma nikyo ngai akahuthira ukurehe we zimba we uramenya kuri ari no ndirariria no reke ngwire hang on in there you might be in the oven but God is still in the kitchen cooking on you and when you are done ni agakwira well done good and faithful servant kiyo reke gutuma ndurio thingu ona maundu mangirituha ni menyaga ni kuri na muthenya wa kugirwo o ucio urairiga baruthi ndikwaria muno hari andu metago riri no thio thome ndu ara mathia guthoma maundu macio ingithie kuhunjia gitingirika heragwo riri hari mundu wetagwo Sifira na Pua Israeli ri ni makinyire hindi makebe guciara muno thamba imwe 15 Exodus 1 verse number 15 ngia 21 mambia guciara muno ri muthamaki akirakara to maraciara ihe na muthamaki no tari na ngoma mututetero riri ihe ici ri ni cira murutira wira atumia matihota kuruta wira ni athuri marutaga na athuri makinya miaka iho makurari makehera jenzi kaigira handu hao ni ihe ici ni cira muteithia ri akiwa ciuragwo itigakinya ile dunya thamaki ndemenyaga ni kwi self destruct Ngai ni akareka mundu mukiegu atue mandate ya macira makwininda we mwene God will let them self destruct in their wisdom ndamenya no orenina Ngai akimuhigisha mecira ikira poison akiwa moragwo nayo maramuteithia oiga moragwo ri agecaria tumieri some people say they were Egyptian midwives agibagania Hibrania metago Sifira na Pua makiro muthie mona mutumia ageciara murore kana eroteini mutumia eroteini ni haria guciari ciariro-ini
akomete na ruo agitindika mwana akira push hard ndari na hinya wa kwigarura akunyaga ndagitari na macuka tondu destiny giciaro ni ruo na mundu uragerera ruo na kindu eregereire ni yo no ndimite mundu uragerera ruo ndagikeno ngai ndaga kuninira ruo tondu mutumia uraciara ngininirwo ruo uraga nyina na mwana mutumia akigia mwana nige mandu moyi ni ndimoyi ndanaciara kanitha mutumia uraciara akinya hindi ya kuhinguka ndikore maundu macio graphic to tukire ndikora media hingo akinya ucio injire hingo kana nigetha gie mwana mwana ngitiage kuma ndagitari ndokaga na ndawa ya kunina ruo tondu ruo rwa guciara ni necessary pain no ngiurira necessary pain ni ugacafa unnecessary pain ngiurira necessary pain ni ugacafa unnecessary pain ngiraga guthie kurua uigue ruo uria ogekwo thutha-ini ni ukagerera unnecessary pain ndukagonio ndukahioherio wonwo nginya ni ihie ciaku na mukaguo barabara no conoke ni kuri maundu tutwaragira atiriri he gacaja indi ndekirwo haha uguo spinal cord ndingirakoreire ndiragerie guconvince ndagitari na kugeria gukorera ni marega manjire ndikagerie anja nio me guku ni ukire na yana rundwo haya we murwaru ilo tore na ruo kana ogere handu ha ndekire uria ngurwe yekire ndige angikorwo nguthinjwo nigetha thina woneke reke sasa no ndikagereria ndikagereria no nginyagia guthii uguo now sivira na pua riria monirie huo ni kira mekire makira gwitikira muthamaki magithima no ina mahuthirwo ni tuga topic atiriri kira giathi tukunina makira tiri muthamaki muona ni kahi mukorage na kura andu makome ordained hindi oraciara mona kira oraciara ni seed bearer tondu kahi gakore seed bearer atumia matire mbegu ni wamenya uguo tumia mukona matumbi na gukua tumia matumbi mundu mukona na mbegu tumia na mugunda mundu mukona na mbegu ya kuhanda ruo kara atiriri seed bearer yaku niyo ninagwo aikona uteithikire bengina ugathi gwathukire CV kou aikona uteithikire ruraya gwathukire kou ugithia point of entry ukadipotwo makira na tiri angikorwo wona ni kahi ko ni seed bearer na guturia ruciaro Israeli bururi uyu korage atumia acio magitigira ngai makira muthamaki ona muthamaki na matiroraga kahi akimwona niki mwaje koguo makimwira atumia ahibirania ni ahio muno matu aguciara merute-ini muiria akae ni ruo ugitengera kwa mai macumbi ukite na magathi magutinia mukonyo ukora nyitite mwana na nyitite mwana ndukimutunya ugire tumorage haria atanaciara ngai arotuhe andu ahio guciara ati nginyara ordained kuraga seed of greatness nio mahithia atumia acio kiria kiari kimanine nio kia mahithire maundu maya mana baruthi ngari mundu akega accident na ngari itengerete muno ngari igario mukane igwe mundu irike maguru ateithagio ni ngari itagwa ambulance niwe mugiraga netengeraga ukirere guire nigetha menye kire gukuninaga nikingita kio gya kuhonokia tukamakiona huyu ahuriro bara noho dawa ya moto ni moto nona nyoka nyoka antivenom yayo antidote ni matama nyoka ni poison ya nyoka ingi niyo wikiragwo nigetha nine mwiri ukaruta antigens wathecwo ri mwiri ukatuika activated ukambe kuruta antigens ya kurwa naki na antibodies iria ciathie kurwa ri ikora kindu kiriku no kanyoka kare ga gicango no ga gicango no kahuthi by the way okire kunina kio guturagia ona wakihunjia muthuri nyoka ra gicango yari nyoka kurumwo ni nyoka utigio ni nyoka kuyaga accident ya ngari ni ngari ingi ungithecwo na kahiu uguo mwiri wira ndo gakarute uthi thibitari ndagitari oe gake ateme arute gaka ko dawa ya kisu ni kisu dawa ya nyoka ni nyoka dawa ya gari ni gari dawa ya shida zako ni kupitia shida zako na gite ngai to kira kio beto gukunina ngai ni agoka ho nigetha guturia ukoima hoyi na wira if you know that you are not going to give up. God bless you. Kwa hena nguri uragerera uma na nguri kiria giathiriirio kiria gibangitwo gigakunina nikio gigakuhonokia guturia we arona to guthithira Russia kuu no kuo kuhonokera kuu no kuo konera gwega we arona to gukorwo ni bomu iririkio ni Iran we Dubai ukuhonokera kuu no kuo koima na wira ati nie ndariho na ngiona tariu ke ngweka undu bia ruthi ndagwetira handu haha ndikire kuhunjia ungicomoka tha ici uguo toy nawe
na ndigi muno kala ndikucaria mundu tau njirika mundu ndikora kuthira mundu tari haha but mundu ina mwiri stature nini agicomoka athi aroe na John Cena John Cena na wetata ndo haha na marike na hurwo niwe acoke oke rucio uti mundu kimuhutia ni akiraga andu ni ku attempt no attempt ya tu record na ona ndo gitekera guthie ungiona kagui kaigana uu gatengerie muruthi kagukore ngirugama rugara na nguri ona agutoria yugatio ni kugeria amen good toe nini Ngai mwene hinya wothe twagutia ni gutumiriria muthenya wa muthenya ciugo cia goro nigetha tumenye ati kiria giathiririo nendo gutunina yukihuthira gututuria ndio no gwaragiria but somebody feel they want to give up mahe hinya wa gupush mahe hinya wa perseverance mahe hinya wa kuregera undu-ini ucio nguri-ini iyo nginya matorie no ngimenya matigatoria magiro ni kwehera meherie no haria magiro ni gutura mahithe no maturie matumire mundu hana Ziba onokoro hari wa kumanina makamuona kimaturia oria Saulu muragani athi kwa Anania akinye ndumiri njega garuriirwo njira-ini to no ugarure Saulu tuke Paulu no ugarure kirumi gituke kirathimo no ugarure murimu wa COVID tuke biashara no ugarure bururi wa America ukombo utuke citizenship tugarure kiundu muthamaki tugutie in Jesus name we pray amen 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 ndia turugame nigetha tukiruta igongona handu haha tondu na twa join one muthuri wi haha yes good ngumoyo kanya ndagika imwe nyambe mirie tumai okay ndagika imwe twire kaundu haya na nini getha njuke haya twire kaundu Ayah, kira baik kalau mandi. Kau gata mutumia uri gati YouTube. YouTube. Yes, watu wanatia. Ni ndekere mwega muno. Aide mwega. No ade na hinya. Ndirakiona ura we barubaru. Yo. Yes. Miaka yaku ri. No wau ni ukohana uguo. We barubaru uguo. Ni. Yes. No ni enda ru ningi ona barubaru ri. Kama kusua no exercise ile ciagirire. Yona kana wikite exercise proper. Exercise ni jikite wega proper. To ndakwira no exercise ya njega ni fasting. Okay, ndugimia kana ndire. You see, no God diekire ria wekaga. Ni program yakwa yari kwando. Oh. Riu thina ni ati kungiumira hwi haha. Igigutigo. Ni tukugeria twarikia. Igigutigo ha. Ni tukugeria twarikia. Nona kuma haha uthie nginya gate-ini. Wandiga. Gue studio yaku yothe. Alois ni ndina uru ngoretwo ndi mwega kuma ririgana njui ririgana tukiriganio na kuu maundu-ini uguo riu muthenya umuthi Ngai atutungania haha na rimwe ni nguroraga ngarigwo atiriri ni mathabu mariku wikaga tondu korwo ni nie nona haria turi ndingireana Halere ni kuroraga ni kuikagia ritho hega actually njokire ndamba gwika survey kahora ite na ihenya kahora uguo teyurie kote yendete ndeyendete muno baruthi no riri ndiwe kana niwe muciari no warare ciana nigetha ikaria no akorwo ni riri Ngai ahete muciari ucio jukumu iyo akorwe ho nigetha ciana iria ikariaga riu ni wa ndoro uguo maundu macio weciragia ri ni ni menyaga ni ndetwana twina thutha riu ni ukorwo ngirugamirira kwagirira no riu ungindora wega ri ni ukona mathabu makwa tanjika mathabu mataraingirana wega ungindora wega ni ukurigwo mathabu maranjika ni mariku warora niki irio iria ngoragwo nacio no ndi cineanaga he mathabu ngirora wae wika wona ta mataraingirana tondu twakinya ri handu twambire gucukari he muthuri njaririe nake ukire amenya wa gwituka ngari na uria ndo gwituka ngari ri ni ndiona ni maigua ngiuga ndi wa kangari tondu akire njira atiriri ngithigirie kameme gaku ni njigua kigoyo wa kangari na akenjira no aku na thomithagia vocational training ino twehetuka ino ihaha uguo riu ndingikihitha riu twerangia nake ri akinjorera geography
Giata muri ati muri thugwa nake ndimenyaga mathabu maria kangaga tondu ekore no vocation training. Yes. Na hena shukuru munene muno makiria wi hau anake na tauni yeah. Na mukaoretwo Masinga Sky Lodge. Yes. Ndamaka muno nyara andu maikaba makete oguo karibu mutunga tondu riu ni nani baruthi ri ni wira ucio ndu niguo Ngai ahete riu ri ndienda kwaria muno tondu kina andu ni gioka kiambe kirute wira twambagiria na Ngai. Yes. Na gatwambia nake. Asante Ngai mwene hinya wothe twatia ritwa riaku mutura muoyo watũrehe handu haha na twahatua hageni na ithui twahatua haku nigetha tunengereria riwe ritwa riaku rikirogocwo na rikumio tũrũgamenyereri citũ mũthamaki wa tha tũgĩtĩkagia atĩ handũ haha nĩ ũtũnengerete moko-inĩ maitũ nigetha tuge kĩrathimo to kũrĩ ithuĩ ta kũrĩa tũkũnengereria. Help us to become a vehicle and a conduit to pass the blessing to other people. Handũ haha hanekĩrwo maũndũ maingĩ kumĩra thĩ ĩno yombirwo, nyamũ cianarĩrwo ho, andũ manora mangenagĩra ho hĩndĩ ya wĩyathi ũkĩrũĩrĩrwo, maũru manahanĩkĩra tĩri-inĩ oro ũyũ. Na tondũ tũtingĩenda tĩri ũtonere ha gũthikwo ũtatano tonere ha gwaka, nĩ twatheria na maĩ maya twera tĩri ũyũ thikĩrĩria we tĩri tuĩka mũtheru kuma ndagĩka ĩno twagũtigithĩrwo nyina magongona mothe ma nduma na mangai cia ngomi na ũthamaki wothe ũreganĩte na ithe witũ wa matu-inĩ, tukiugaga atĩ mũgambo wothe wanario kana muma wananyuĩrwo haha ndũkarĩra ho. Angĩkorwo harĩ andũ manogitanĩra tĩri-inĩ mũndũ na mũrũ wa nyina makĩũrania tĩri o ta ũrĩa Kaini na Habili moranirie tĩri ũkĩrumwo wĩ mbere-inĩ ya Ngai, nĩ twakire ciugo icio na maĩ maya o ta marĩa moimire mbaru-inĩ cia Jesũ, na twarĩkia kũhatheria na ũndũ wa maguta maku matheru nĩ twahamũrĩra ndungata yaku kana ndungata ciaku tũiga atĩrĩrĩ handũ haha harutũka bũrũri mwega ũrĩ iria na wĩna ũkĩ, bũrũri ũhana Gosheni kũndũ gũtagĩrĩ na kĩrumi ona Misiri kwĩna thĩna. Arĩa mekwagũtĩra handũ haha kuma kambuni nginya arĩa mekũnengererio nĩyo marokenagĩra handũ haha, marokana na mũciĩ ho, gũtirĩ ũkarwara gũkũ magĩaka nyũmba mũthamaki itigatahwo matigakuĩra kuo, na arĩa makenda kũhahũthĩra harĩ hathũgũrĩ different ũreke makona umithio ũringaine na kĩrathimo gĩaku, na tondũ ũnoru wa mbũri nĩ maguta na ũrĩa tĩri ũyũ na maguta nĩgetha ũmonere umithio mwega kwendeni gwaku Ngai na kwa mũriũ kwa mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Tĩri nĩ ũrĩ matũ na nĩ wĩiguaga warĩrio na nĩ twawarĩria. Good. Na nĩ waigua. Ndũkanatahĩke andũ arĩa magoka haha. Ũmetĩkĩre biũ. No mende. Yes. Good. Thank you muno. Yes. Rĩu rĩ andũ magĩtarĩire makĩigua ũhoro matongoretio nĩ ya George Kirũrĩ na Nancy Muthoni na arĩa angĩ makĩrĩ gũkũ wa Waiyego, na Waiyego tigo ũcambĩki nĩ njĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũrĩkĩa mũratawe nĩyo nakira respond nĩ ũri mũno umagaraga na arata muthenya ũngĩ mũrata ũmwe araumagaria na ithuĩ atuĩka customer wĩtagwo Regina David araumagaria na ithuĩ mũthenya ũngĩ araumagara arambia kũgũra rĩu na Waiyego rĩ nĩ umagarangĩte na ithuĩ na nĩ njũĩ ahota kwambĩrĩria na gũkũ nĩ egũtuĩka nĩ wega kũratha nĩ twegũtuĩka maguta marĩa ma igũrĩ tũingagĩra gakaga gũtũthikĩrĩria nĩ atũrũmangĩrĩire ti tũhũ tondũ nĩ njũĩ nĩ akwambia na gũkũ. Good. Ndamũrathĩra nĩgetha ndũngĩinga tũrathi acha ndũngĩinga tũrathi kana ko hakĩrĩ kĩndũ akoragwo nakĩo ĩ oke hĩndĩ mũtwe gũkũ ĩ tũgĩta maguta rĩ aikĩrio maguta marĩkũ ko gĩkĩndũ gĩkwao mahota kwaia nĩ makamũteithia kwaga gũkorwo he mũgambo warĩtio kwaria gũkorwo he mũgambo warĩtio tũregane naguo tũrĩrĩ okũrĩa twathiĩ rĩ arũthiĩ agĩthoma andũ arĩa mekuo rĩ nĩathomaga Waiyego nĩagwetagwo handũ mũno no twacoka mabuku-inĩ ma rekondi cia manjandi rĩ tũtirĩ mũndũ twetagwo Waiyego nĩakiugia ũrĩa kũrathiĩ na mbere harĩa ũkorwo he mũgambo wanario atĩ gwitũ gũtirĩ mũndũ wĩtagwo Waiyego rĩu wathiĩ kwa rekondi cia manjandi okay kwa hiyo ũkorwo he mũgambo waririo nako nĩendaga nĩ arĩa marĩ kuo no hena Ziba bas no nĩ ndaratha ekwambia na gũkũ Ngai aroiga ũgĩrwo handũ ta Mephibosheth welcome kũndũ gũkũ kwĩna Ngai mũnene na mwarie CEO rĩu rĩ nĩũĩ ũhoro wothe wa kũndũ kũrĩa tũrĩ niĩ njorete geography wega biũ
tondu ndambata hituka Masinga Boys haria na ndakiona vicinity uri hana ni njega piu. Masinga town ni hau ndona mukawa witagwo Masinga Sky Lodge twanyitana handu ungiuka urie no kome ndacoka ndona vocational training nene expanded kana ne hai na no irathi na mbere na ndacoka ndakunyirwo ati haha ungiaka hostel itirugamaga ciakagwo i bed sitter na itirugamaga ithiaga ta kubicia kwa ritho ndakururira ucio wanjira ri ni ucio wamenya na kwao ni Kangari na ni mwarimu wa vocational guku ngekire wega ni kumwika parking tondu no kururaga thi utangituigire ndingia mumenya ndingia nginya I love that ndingiamenya maundu macio mothe na muthuri uyu niki ngwire nditahutagio tondu riri muthenya ungi akuhurira akangweta roho wigi hostel cia guku tukendia kisanju ona tutiaciragia turacoka guku ria ndahe uhoro ucio ndatukanirwo no gutema ndatema karibu thank you aria mehokete Ngai ri Ngai nyamatongoragia nego na matongoria ri mathiaga kundu kwina kanyeki ka green na mai mahoreru na mahuruku kata kiri kuo guku tukurukura Masinga no haria tukinyagitie maguru maitu muthenya umuthi ri haretwo Masinga Destiny Gardens. Masinga Destiny Gardens. Yes, Masinga Destiny Gardens. One, tutingiapukaritwo Masinga tondu nikuo turi tondu indo ciothe haha woririria ri cirathie na Masinga Technical, Masinga Town, Masinga Boys, Masinga Sky Lodge. Tutingiapukaritwo Masinga. Yes. Na nigetha ona mundu rogoka baadaye ri ithu ni kuongerera tuongereretwo Destiny Gardens ugoka kuria Masinga Boys, Masinga Technical no uke urie Masinga Destiny ri Gardens nayo iha wiro waingira na babara eno ri nona au nakona hau mbere uguo ndakaira no ri uko Masinga Gardens Destiny Gardens koguo ri twi thiini wa Masinga guku nikuo turi na ha tukinyegetie maguru maitu ni Masinga Destiny Gardens ha turi ni ona kori da kori maundu magiri he maundu ingimwira atiriri inyu twokana inyue ni muona kuma haria twaingirira ri haria college ri na haria turi ri distance dressiria okay ndi thauti yakwa no gukinya hau no ndirehoka muhunjia ingigamba wega ri ungitana wega ungitana wega ri ikihunjia wega ri no riguo no riguo na farodhi tamere kuma haria tuma Masinga Technical ginya distance igana atia ukatuma guru ona thia tandire ngota distance ukatu maguru ona itaka mata wa ndiri by the way wahuthira urana ngambia kwara guo kwa right wona mbemberi ucoke wone muikari ucio muikari uria riu ni sawa no ngenda gweka wega ndukore ri ndubuatara ini athitimo uria thiete bas Wewe mara kenge cia marirandi ciakitwa ya thitimo uria thiete o focus igutwara ngunyo Destiny Gardens yes farodhi kuma haha ri ndreciria ndara thiini wa gukuma haha guthii Masinga Technical ri ndona ni ndeka ithano kuma haria turi okay na ndakwira gutondu na turugamite haha uguo ri ni ukona arutwo marahitukira haha uguo mathiete uguo mathie hostels ini ciao tondu kundu guku nyundu wa wagi wa nyumba cia gukomwo ri neighborhood nyumba ciao ni mambitie kuongerera tu extensions na guci convert nigetha riri mundu ucio akoragwo hena kanyumba akomborithitie andu athatu mamurihaga mwisho wa mweri tondu kwina shortage ya hostels tondu arutwo nyingi muno kundu guku na niguo nderoko jecitura wi bed sitters ni njui kundu guku farodhi mathabu mari ureka mathabu ma mwana biashara ureka mathabu mari ri uracingia kwa raini iyo cithiruruke uguo wothe guku atagate gwikirwo kaburo ni gwikira ngathe iguru njogere mtara ndonge iguru na guku gwikirwo kaburo guku uguo na wikire mukawa guku wige ga supermarket ka arutwo atarungurie wina supermarket na mukawa ri thiini ri you are sorted thikiriria wacoka baraka hostel icio ri uthondeke rumu ingi executive iria rimwe mari ukaga gukoma ona itagwo riri ni tere itagwo Doctor's Plaza
overthink muhunjia wingi arimo teachers wing teachers wing yes ucoka ru hostels icio uciite Masinga hostels yes wanyita Masinga boys Masinga hotel technical ciothe marinaga Masinga hostels iha yaituka hub actually nyuko promote itura ina njira nene muno ona aikari na thukuru guku uguo tondu wa mbere uhoro wa shortage ya hostels ri wa miheria thukuru no ikuongerera arutwo sure good yes tona makirehe arutwo mapa kumenya exactly around andu angikara hau akuhi yes it's mutual nie ri nie ngorogo ngai anjigite wa gutongoria ngoni andu akenjira ngamera njira ni no nituthie ini ngumutongoria na nyono mere ara matagora kunumirira ri magatigwo roha o hau riu maundu magithi maikarite uguo yes Buloti ici nĩ cia 50 by 100 na cihurite karara na ciĩna taito yes nĩ njĩkĩre bacon na nĩ njirigĩre actually twĩrĩ buloti nĩ gatagata ka buloti namba 30 33 na 34 twĩ bacon nĩ yo yes all right good koguo twina nĩ kũirigĩre na of course marakĩra nginya thitima igĩkĩrĩire haha ũguo cikahiũka ũguo haya kũndũ gũkũ rĩ maĩ ti mairima aca maĩ ti mairima nĩ ma mũberethi okay wa Kanju ndũrĩ Masinga Dam ndĩkĩrĩ kũraya that is it yake maũndũ macio mothe yes no thitima umuthi aragana wona ta Masinga Dam we no nginyagia tareke ngũri no nginyagia handũ ũraigua hena hostels no nginya kona thitima na maĩ that's primary na access barabara yes ũndũ ũngĩ network ya thimũ huku iraihura no marora tureka hari iraihura kana kunirira guti kwamba muteigu ona muthakariro haha ri iroka yofokei ati ndui handu mathia makugatiri ugere kura thimu thika mutuni oro kau wambate iguru hau ni wenyitagira koguo na emergency kana akoti gukerwo ati hera ini ungigura iyo ni wenyita kurukuruku hapana no ngenda kundu kwena kumenya kundu kwena ikari ingi wega ri network icubui to network di providerwo handu hatai na andu enough my investor harena enough people exactly aya subscribers riu ri kundu guku kuroima mbeca cigana haya ndungata kundu guku ri tutirendia goro broti imwe ri turendia na 350,000 350,000 350 yes kule ndo ametagwo a cash buyers na cash buyers no meto mehaga 3 months yes ukaiga deposit ya girigana riri rimwe tu oga ni umuthi ukaiga deposit ya girigana rimwe but within this period ya mĩeri 3 ri ukona gathirĩ ka 250 macio ni mukugayania ono gimagania na mĩeri iyo tondu ungigo muthuri no mĩeri 3 by the way riu nyu kuona 250 if you divide by 3 turari horo wa about 83,000 83.3 good Wenda gũcigati ndio gwĩkĩte mathabu rĩu no rĩranjikia ritho rĩu nĩrĩo rĩramwendia ndakora tondu wa rĩrĩ ndarigwo nendo sam kigo gaka nginya point 3 asa ahĩkĩte nginya nĩ point 3 no you see I love that destiny wahĩkĩte na point 3 ona ndio waicira hand asa di brother onagata gota pointi ni na gathungu ri ati where is Mr. Maina here kuratuika kakai urathire gym urageria hana kiria mutongoria witu wakiria asa tathikiririe baruthi reke ngwire jenja jarori atiri riu ha Mr. Maina haha na he mundu kurite kirio ngiu ni hindi muma na riri ni hindi muma na mutugate murinyu de kunyonete ni njokire imatene ikiraria he mundu ngikurite atiri Margats name thikũ ici we slim ori hapa ni wapi Eunice Macharia
Auria hapa ni wapi? Haya, na ile kama shoki ile. Auria huyu ni nani? Asa auria where is Mr. Maina here? Goigire Mr. Maina hapa ni wapi? Yune zina kene kulete atiriri. Maria's name. Amethikirerie where is Mr. Maina here? Aroria atiriri nige tukere thina. Mr. Maina ku muri niko. Sa. Nige tukere thina. Ungemuria mama. Nige correct your English. Aya ni amakiro. Thondeka githungu giaku ona gikikirana. Yakendeke handu hau ringi wega. Tondu age makiria maguo ri ningumwira undu umwe. Ire he ciugo cirario ni mundu umwe munene muno thiini wa guku gwa Kenya. Arera andu tiwekagera igoti uguo kuhingika. Twacoka micemania-inĩ. No coka micemania-inĩ guku uguo. Ugakipaga fit. No kĩrĩa gĩtũma nyone kĩũria kĩu nĩ legit rĩ, nĩ hekurĩtio Maria's name is Thikũ Ici Slim. Yune zima chere nĩ kugĩtio ũguo. Maria's name Thikũ Ici Slim. Nuona mwena ucio ri ungiuka mwena ucio kana mwena ucio ingigana uguo igana one kamera yako one kamera akondu ni kamera mutige tuihurie kamera-inĩ tu nuona kamera mwena uri ri yoga mwena ucio no ndakonda mwira atiriri ngongima hui hui asa ndiramenya producer kire hindi wanjitire ri he handu ngithoga itucekehie. Okay. Ungirora he hindi rutaga nomo. Riu ungimwithoga muno hau ngera kumenya ni umenya hindi cekehania na uthio. Umenyaga na uthio uri ohana. Uthio wakwa ri wisa. Tũrathiĩ na ngingo. Tũraga uthio na ngingo. Ngingo yakwa ĩ sawa na uthio wakwa ĩ sawa. Alafu it's not camera, you can see the difference. Where? Come this way. Come this way. Oh, atiriri. Oh, murenda kwambiria body shaming sawa. No umenye undu umwe. Munene wa bũrũri angĩaria ũndũ rĩ ũcio ko wĩ wa andũ nĩ matige kũrĩa mũno. Thikĩrĩria mwana witũ tangathaga wathiĩ fasting nona ithuĩ tũtirahũrwo no nĩ ũrathiĩ Israel ũrarĩa kumbo ĩga ũtangatha wathiĩ gym kana wathiĩ fasting tũtirĩ tuona postĩte mbica wĩ gym na ndũrĩ waigua ndĩthiĩte fasting. Au nĩho thĩna ũrokĩra. Nĩ matu kana nĩ matu. Nĩguo nĩ gũtarĩ mũhunjia niĩ nĩ imarona ye matirakuona kĩndũ kĩndũ wahunjagia ndũgamĩte ngĩrũgarũga mũgambĩra ng'amba ndũngĩhota gũcenjia. Au wĩithĩ tuonekaga mũno we nduonekaga. Nĩ ndĩtonekaga mũgambĩra ndĩragamba naguo. Haya ona ina bahati matu maku matiumĩrĩte mũno. Atiriri uthio utagicenjetie na ngingo na hiyo ndio mũrakiugire mũrarora thikũ ici. Kĩrĩa kwaria mũno tondũ nduga tarĩra kwaria mũno. Anyway umenya atiriri ta bũrũri tũtirathiĩ wega. Ta bũrũri tũrondire rĩrĩ kwĩna thĩna wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri. Koguo kwĩ mũndũ ũtũraga kũrorete wacenjie tu hani akandĩka handũ. Na nĩkĩĩ gĩtũmũrehe issue ĩno o rĩrĩa mũnene wa bũrũri araugire andũ matige kũrĩa mũno mwamĩrehe ũmũthĩ nĩkĩ? Mũreteire gwete ũguo. Na araugire atĩrĩrĩ ona augire atĩrĩrĩ ũmũthĩ niĩ ndĩrariona thĩna nĩ kũrĩa marigũ na kĩna no kwa wĩ gwakwa rĩ. Ũkĩrĩa marigũ manini. Ũkĩrĩaga tũrio tũnini nĩgetha wĩke atĩa? No nĩ maũndũ macio mothe rĩu ũguo. Masiga Destiny Garden. I love that one. The one Destiny. Twambia Masiga nĩ twamba kũrĩmĩra. Twarĩmĩra Masiga nĩ kĩ nĩ ha tũtingĩepuka tũtinokarĩrĩria Destiny. Kiha Destiny-inĩ. Destiny. Nĩ wakinya already ushafika. Yes. Ushafika. Nĩko gatũrũ kohoro. Ũhoro ũcio. Nĩ harĩgua hingũrwo gate ũkamenya nĩ wakinya. Nĩ ũkoretwo tũgĩcaria mũgũnda no nĩ wakinya Destiny. Maceto nĩ wakinya. Umeshafika. No menye Destiny nĩho tũtuĩkaga settled. That is this. Ũtuĩkaga settled Destiny-inĩ. Na kono wathikĩrĩria tũgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ social amenities cia area ĩno. Yes. All social amenities. Hau he mũkawa nderwo he borithi hau rũgongo ya Masinga. Yes. Vocational training ye haha. Masinga boys ye hau. Maena thitima ciĩkuo. Yes. What else do you need? Town ya Masinga ĩkĩrĩ hau he borithi. Good. What else do you need? Tuga 350,000. Yes. Kũrĩ mũndũ wa cash. Yes. Ũrĩhe deposit ya ciringi 100,000. Alright. Balance nĩho tuma mĩeri-inĩ ĩtatũ. Mĩeri ĩtatũ. Ũgũkorwo ũkĩrĩha 8,000. Na ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ
to nginya wetere mĩeri 3 ĩthire. No urihe ona no urihe igana. Yes. Si ndio? Ucoka urihe 50. Ona no urihe 150 maita meri ucio thire. Ona no by the way no urihe 150 maita meri ucio thire. Na tondu kuri andu matendete thire ta nie. Hope ndira thire marira ndikage ni gwiko ndari uguo. Ukimenyaga. Uracharagio. Okay, ndungikiaga thire. Ni makagio ni mathire muno. Ndungikiaga thire tondu wi mundu. Koguo kuri aria mamakagio ni mathire ta nie. No urihe ciothe icio ti mbeca nyingi. Maliza hiyo maneno. Na rĩngĩ ũkongerere ona korwo nĩ kĩrĩa. Nĩka mwĩrĩ. Haya rĩu rĩ hena mabu na mabu ĩ tayari. Koguo angĩkorwo nĩ ũkwenda mabu nĩgetha ũcoke ũhũre thimũ tũgũtarĩrie ũrĩa cikarĩte na actually mũgũnda ũyũ wĩ handũ hamwe. Mabu by the way mũgũnda ũyũ wĩ handũ hamwe to ti mũnene. Wĩ handũ afu advantage nĩ atĩ kwĩna njirani na mĩena yothe ĩna njirani. We kugura haria ucio, we kugura hau ucio, we kugura hau ucio. Koguo we aragura mũgũnda wi handu hamwe wothe. Yes. Akorwo ni ukwenda mafu etia thaa ici kwetukira 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721. Yes. Icio nĩ cio namba iria wĩtĩna cio. Haya, Baruthi, tũkoragia ũhoro wa rĩrĩ wa cash. Twamĩra nĩ 350. Ũrĩhĩre mĩeri 3. Yes. No wĩige deposit ya 100. Number 2. Nĩ atĩ he mũndũ ũngĩ-prefer kwaga kũrĩha na mĩeri ĩyo 3. Yes. Akona extension kidogo. Wona wa extend rĩ, ũgũkorwo ciringi 400. Hena difference ya 50,000 nĩ ũkũrwo ĩkĩongereka hau. Okay. No deposit. No ĩrĩ ĩmwe tũkugia. All right. Rĩu ũndũ ũrĩa mwega makĩria rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩgũra buroti 3, tũnyitaga wega mũno. Wa mũyũ ũrĩa kwa kũhuthũka mbere ya wa mũyũ. Mbere ũkĩte kũrehe bunjo cia offer. Ũngĩgũra buroti 3 na bei ya cash. Buroti ĩmwe nĩ bacici. A minute. Coka handũ hau rĩngĩ. Ũngĩgũra buroti 3 na bei ya cash ya kana nĩ bacici. Gũtirĩ ya kana. Na ũmenye cash ĩno rĩ nĩ mĩeri 3. Ũguo tũngĩremwo. Yes. Yes. Ya kana nĩ bacici. No rĩu ũngĩkĩingĩra uge atĩrĩrĩ ndĩrenda ngode wa cash mĩeri 3. Tũgĩkĩra thĩinĩ wa program ĩyo ũhetũkie mĩeri 3. Bacici nĩ ĩgakũra. Nĩ ĩgakũra. Ũkagũra cira tu no bacici nĩ ĩgakũra. Buroti cira tu rĩ mũigana wacio rĩ tũtigĩtie buroti ĩmwe actually cira 4 rĩ tũraria ũhoro wa have an acre Masinga. Wagũra 3 cash waheo ĩmwe wagĩa na nuthu ĩka kũndũ gwĩtagwo Masinga. Wahana to kũgũraga ĩmwe tu. Tareke nĩ maconere geography ya Masinga tondũ na Jinja akĩũria Masinga ĩha. Yes. Masinga rĩ it's strategically positioned between Matu na Kaewa. Yes. Andũ nĩ moĩ Kaewa. Neho hena Miracle Gardens, neho hena Ruda, neho hena what do you call it? Hurlingham. Yes. Rĩu Masinga handũ we hau gatagatĩ-inĩ handũ we positionĩte ya Matu rĩu. Na tweka distance we kumania na hau ũrathi kũgweta. Ũguo tũmĩra ũguo rĩ itharĩ mũtũ ũkona Nairobi. That's it. Actually we Matu rĩ Matu. We are more of Matu. Yes. Koguo Masinga hakuhĩ na Matu. Exactly. Na kuma hau nĩ rami actually. Goroka na rami. Batiraingĩra corrugation nĩ nini mũno. Actually rĩ ũguo tũrauga atĩ Masinga Technical rĩ tũgĩthiĩ Masinga Technical Masinga Town tũraingĩra rami-inĩ. Yes. Yes. Tũthiĩte ũguo. Project ĩno yothe rĩ nĩ njirigĩre. Koguo ũngĩkora mbũri gũkũ ciĩna mwene ũngĩkona ng'ombe rarĩa gũkũ thĩinĩ kwĩna mwene tondũ project ĩno yothe tũmĩrigĩire nĩgetha rĩrĩ na reke ngwe mũhunjia ũndũ ũmwe wa kwĩriga project citũ rĩ
no ndo wa bata muno ri tariu no ndina irigo ira ndinekirwo bacons ira ena kahinda na ikorwo ri party tu imwe ya gwika kindu gitagwo due diligence tondu hindi ria woka kundu guku woka wairiga mugunda na wekira bacon hangikorwo hena mundu wina kiuria kia mugunda ucio uka wakora ni maragwithia rugiri kana ni mathukangia bacon kana wakora magweterire guku good magikuria no urakunire kundu gu okay koguo ithuĩ party mwito ya due diligence ni uko tukiriga mugunda na tukauhe kahinda nigetha na mwene ikorwo arari madera yes no ahote guka no riu ungikara kahinda kau gothe wona gutiri mundu ona wone thingi yaku ria wekirite gutiri mundu hutitie bacon ciaku ciothe cie sawa ukamenya kundu kuu gwi safe tondu neighbors ni makoragwo moyaine ni moyino mwene guku tondu ngikira rugiri yes ukore thigi nenge jirani ni akwiraga ai na nyamu ni irarengirwo nita kwina mwene kana makera iko hena mwene ungi uretua niwe mwene kana na hindi ya kuiriga ri moka macoke mokora thutha uguo moka macemete uguo wi mwega kayo mugunda ina ng'ani kayo ciga kayo muraiguithanirie na mwene no ukire wa Kamau akwira te Kamau no ithe wa ng'ani etagwo Mwangi na ni uri cira mugunda uyu ni migunda igana twana thikugura jirani magoka magatuhende tofauti iria tukuwi ground yeni tukametiga yes koguo neighbors ni makoragwo moyaine na ni moe mugunda wothe ungiriga mugunda wona gutire mundu arahutia mweri umwe meri iri umenye mugunda waku wi sawa okay yes ndari homokete nyamu ici ri ito ni neronekana ni jikaru ticiare u nyamu no tiga muhaibu tu hariu akiko ndio ndo magadia tiriri ngatharuka mandiko njira mwe ya kumehereria doubt ciothe ciake tumendagiria ri ni ati ithu tomba gwika due diligence itu igana kwa igana na ngikura ukikagura brot itu ikorwo ina kaicio ugakoma radio cokerio bia okay iyo ni assurance ndimaheaga igana kwa igana either we ni hindi uratumenya kana hihi wana ko hamwe na ithu turumia we no ukore he mundu mugeni watu na muthenya wa muthi assurance ni ati kwa maladu agura iko we sure bet igana kwa igana hatiri ati kubahatisha ati 80 20 mia kwa mia all right yes Ngai turari horo wa 350 cash mieri 3 2,400 mieri igana mieri na kana 5 uguo okay ni fata wa na 350 ugure na mieri ena ndohonokie 50 ugure na mieri 3 o mweri ucio mwe tu watu mayaga to cash ndueherie utindike haha menya 350 ore nyingi we haya riu ri ndia na mbere ri yes ni ndikuruga na ngio ni kwina utuka murugiruga na ngio ni ndikuruga na ngio ni muona haria turi yes riu ni uguo wanyona ri no wona kapati gaka kaha mbere uguo burati cia mbere icho nikio ndirakuhangana magiro gakwaga burati cia mbere icho yo ne nuthuika uthuri ni guthiete riu ugicoka kunjuria maundu ma mangi mothe ngamahocero na kiri ndukanjethe kundu kungi unjethe ha unjethe guku to ndingituika ate kuri tuika kwendetio na Maina wa Mariradi no we ndari kindu no iyo nao ni very strategic riu ni information yes ni nyana ndo makanyita maundu ma ndirathi ngimera gu hau hena ndo hena communication wa communicatorwo wecuranie pio na yario na ihenya ku mundu mugi maundu ma maithitwo njuhiga na ine ukina makagururio ciana cia Ngai cio thamaki uguo niguo tuthiaga handu wona handu haha thakara wega mundu guku wonire atia niki wecite nigetha riri tondu igwa guku agurite anga 19 aka kana 20k ri weciragete hindi iyo niki wecirage hindi iyo afu menya no mugunda to uyu ona ni raithi muno ku approach ni investor akwire ndona handu hahehega ngwenda unyenderie njake hostels abarothi ona ndutigioro uguo nginya tutia launch umuthi uguo twara launch ya ho uguo ndirake ngwire ndungi ni wona mundu agiikira inbox ineka icio ithatu ajuria Maina uga mundu ucio hana atia no wendie we wothe we hamwe no koinanirwo ingikwira atiriri no nyendie we wothe no he nuthu eka tukweheria uyu ungi no ngunegere we wothe we hamwe
No tutarane. No tutarane. Haru tugikiutarana. Kuri tika mara mone thina ndo haha. Ndio na bero ya mutu yendayo raithani nigetha gutiria faida kidogo. Na reke niye ngumwira heka. Akorwo ni ukwenda. Ndona gwati. Arĩtiness. Guguo. Hamu maina nie uguo wauga. Ni ngwicurania kana ni nguo gokerwo. Kaindiro no kiona inya muthuri. Inya no kio yemwe kana igiri. Haria wirigite uguo. Ni nguo gokerwo. Wicia ndio kete maradi. Kunanira inya muthuri. Na ndo he point ngwenda kuga. Ndio manyita point ira ngwenda kuga. Ya riri. Ugitore kugura mbiro ya mutu ngima ri. Yumaga ngiri. No ukendia geka kamwe mitu 12 ri. Yuka ngiri na 100. Mwendia gathoreka faida ya 100. Koguo menye hari undu ungigura mugunda uyu wothe na wholesale. Usifuga na wendio kĩmbĩrũ. Ithuĩ tweherie tũthiĩ project ĩyo ĩngĩ. Tondũ hena andũ mendaga mĩgũnda mĩnene by the way. Hena andũ mendaga mĩgũnda mĩnene. No ici ingĩ cia retail rĩ, tũgũthiĩ o kahora ũguo. Ndauga tondũ rĩrĩ, ona he mũndũ ngiuga atĩrĩrĩ. Okay, nĩ mũgĩkĩrĩte nginya bacon. No nengerwo ĩka ng'ima ũguo. No nengerwo ĩka 2. Yes. Ndirenda atĩrĩrĩ, ndirenda mwaka ũyũ twĩkĩre rĩrĩ. Kihingo kia ati no nginya ko ibroti ungĩendereka ri ukanjũria ri tukerana 1 on 1 tukerana atiriri cie broti ithatũ mũgwanja cia ĩka ngima ri tuma mbeca ici no ikoragwo cie hũrũcĩrũ ri Aiko wa ithatũ nĩ aciririo ri kaũndũ ri. Nĩ ndĩreciria nĩ ũkũnjogokera before wambĩtie kũmera ũguo. Tondu thia kumairiria uguo niguo ndekire kuria Maripwani. Yes. Ndatigirie hanyani na marigo. Uguo. Uyu. Na ndigite kwaria ndeto icio muno. Kende sikirire uguo. Tondu twendia wega ngirite. Aria raisireta loan. Aganenda akirire handu haha na nyarona uria kurathie. Ni gukire gucerere muno. Oragie kana ni banu amugokere. Agau. Koguo. Na ndogaire kai ndimwire, rimwe no wonaga kindu kariguo ona mukineani ri. Areciria atia. Areciria atia ni handu ta haha. Tondũ korwo haina how strategic na ũrĩa arahendia ũkarigwo mũthuri ũyũ ri. Bas. Tondu habe handu haha ri, ti handu hena andu ahũtu. Ule. Ithu horo. Ona kinya hau ri. Ithu tũrĩa kinya horo. Andu okinyia ndũmĩrĩri. Na ndũmĩrĩri menayo. Rĩu ri map ĩho ũngĩenda kuona map ya Destiny Gardens ũrĩa hana na ũngĩenda gũkĩiga deposit yaku rĩ ũhũrĩre Barothi kana ũhũrĩre namba ya Barothi nĩ 0798008008 yakwa nĩ 0720203721 na wahũra rĩ ũngĩenda gũka kĩmburoti nĩ sawa ũngĩenda gũka kĩĩka rĩ bado no sawa. All right. Yes. Thank you so much. Ukona kiurio giothe ona tuko twatamburukia uhoro wothe niki tondu guku all social amenities iria mundu abataraga ciothe ciku na reke ndimwire gukora mugunda ukiendio handu hena all social amenities sio kawaida ati guthuka Masinga town ni ugathie thoko ukaima ati technical haha high school hau Masinga boys ati mwena hau uguo mundu natuire na damu ine yo tiga ni tubira go alafu diga heka undu wa notu tugio kama tu meka ore ingihite hario kiambatirira woima na haria rwihendagio ni andu ri he mukando no on your left wina ginya swimming media utigite woima matu ningi haha uguo giuka ri ningi naguo ndona hau ndona muthaka kundu guku ni kuratuika gitumiro kia mikawa exactly hena kaundu karoga keigi na hena ungi wina hambere ucio ndimwirire ingite wita travelers wagitanga kinene muno gia guku na ni twikinya ho tu ni nyenda kuona handu na thiini wega baraka na barabara ni wathondekithirie ingire nginya mukawa-ini wake riu waiga mukawa ni ngaguthondeka barabara undu ni ate Barothi nduri wathi Masinga Dam wambiri kuhenia maundu macio tukiendia Miami nginya muthio no njira mahenanagia ndambire gukwira twakinya karima keho handu akanyoni no ni iria Masinga Dam tutanarikia no akauga atiriri hindi ingi tugoka tene tuthie riu mundu uthikiririe tuma tuke guku thaa cigana thaa 5 twakinya guku thaa cigana wena kumita Masinga we mwenyewe akinyire 7 ndukamita Masinga we ni wa damu to mugai haria atuti akinyire
Tuma tukũrĩa thaa ithano akinyire mũgwanja we mwenye harĩa tũgũkũragira. No niĩ rĩ he mũndũ ũhĩngĩcire kĩmĩario-inĩ. Actually ndimũthikĩrĩirie ndamenya atĩ kiri advantage ya conversation. No rĩo waga kũnyita conversation ni wega ũgatake advantage ũgakia kĩndũ harĩa na niĩ mũhunjia nĩngwenda ũrũgame na niĩ ndagĩka ĩno ũnjĩre biũ kana ũrĩa nguga wĩna wĩigĩrĩrĩki. Ahĩngĩcire ndamba ndathi kũrĩa gũtarĩ kuo. We rĩ mwaria nake we handũ ũhĩngĩcĩkire niĩ ndĩ ũgaĩkana ca ndĩmũhĩngĩcaku. Haya koguo rĩ ũgahĩngĩcĩkire wike. Koguo rĩ thikĩrĩria akũhĩngĩcire na ahĩngĩca ũhĩngĩcĩkire wike ũmũthĩ uma na kaũndũ ga gũtũhĩngĩca nginya ndemu. Ũthire nginya ndemu. Ĩĩ mahau ndathiĩ macigari. Wambere mũhunjia mũhũtu. Ndathiĩ kaewa. Ndathiĩ mĩkawa. Mũhunjia gũthiaga kũringana na ũrĩa araigua. Niĩ ngwenda ũprove atĩrĩ. 27 kilometers. Niĩ ngwenda ũprove atĩrĩrĩ. Atĩ ngiuga nĩ ahĩngĩcire rĩ. Ona no ho hĩngĩce. Ũmũthĩ rĩ auma na kĩmundu kĩa kũhĩngĩcania gĩa. Ndĩrahona biũ. Kĩa Masingapo. Wona? Auma na kĩrũ kĩa Masingapo. Ndĩrahona biũ. Ndĩrahona biũ. Kĩa Masingapo. Mũtikĩhoke kĩrĩa ndĩramwĩra ndĩrahona biũ. Why am I so happy? Afno ti guoko kũrarĩ kũrwaru. Aya, God bless you so much. Rĩu rĩ etia mabu ĩ tayari. Wanjĩtia na he mũndũ etia mabu actually. Mũrata kwĩtagwo Sara. Na Sara ũyũ rĩ ndĩmũhe pole haha mĩtambo-inĩ. Sara aranjĩrire mbiri kũbuata hĩndĩ ya itonekanaga. Ũyũ wetia mabu ũyũ ambiri kũnjindũrĩa hĩndĩ ya itonekanaga. Atwarana ningĩaka kwa Hiramu, ndoka kwa Virginia, ndathiĩ Ndũnyũ Njerũ, ndathiĩ Maĩ Mahiũ, rĩu twĩ nake Nyĩrĩ. She's a very nice follower. Na nĩmararuzire sister yake. Okay. Akahurũkio kũrĩa Naikuru. Na nĩndĩracerete kwao mũciĩ. Naikuru? Aca. Oh, okay. Aciari ake me Ndaka-inĩ. Okay. Ndĩracerete kũrĩa kwao Ndaka-inĩ. Ndĩrakora kũndũ kwega mũno kwĩna rĩera rĩega mũno. Koguo tũmahe pole nĩ ũndũ wa kũlose sister na makĩmũhurũkia mũthenya wa rũciũ. Ngai witũ mahe thayũ. Thank you so much. Ndio ndio ngwenda kuongerera makĩria mahau. No nĩagũrĩte na ithuĩ by the way. Sara rĩ nĩ ũmwe wa investor arĩa magũrire acres ciana kũrĩa. Na rĩrĩ ndĩrona barũthi rĩrĩ he mũrango Ngai arahingũra wa andũ tũngĩta corporate investors. Yes. Meho matarenda buroti marenda mũga nĩ acres rĩ maoka makagũra those acres. Na mũtikamake. We are actually planning gũthiĩ hau na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Okay. Hau nĩho tũrorete by the way. Na by the way rĩ nĩwona ũguo maratwĩrorera mũndũ ũkorwo na njokera rĩngĩ ona gũkũ tũrĩ Masinga Destiny ũkorwo kwendaga ĩke ĩmwe kana ĩka igĩrĩ rĩ still tũhũrĩre. We can talk and agree. Yes. Na tũtingĩriganwo mũno. Na nĩ wega mamenye nĩ tũrĩka ngiri 4 o bũrũri ũyũ. Na rĩrĩa tũrĩingĩra kũu tũmũnengera mũndũ ĩka ngiri 100 mwĩbanga nacio. Kanjũra. Kau nĩ kanjũra. Tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ Maryland rĩ nĩ kambuni nene. Ona ũngĩenda ĩka ngiri tutakuzia. Andũ ũngĩthiĩ ũtinĩrio. Harothiro ũgĩkira mũno hena ũndũ nyaguo rĩ. Andũ ũngĩthiĩ ũtinĩrio. Ona kana kĩndũ ũngĩtinĩrio ũkue rĩ no ũtinĩrio ũgakua. No tondũ ũgĩkua rĩ no ũtinĩrio ũige mbũri na ng'ombe kana ũhande mananathi na meloni na mbembe. Yes. Maryland nĩ yendagia nginya by the way rĩ nĩ kwĩna andũ haha mena ciama ona mũko mũreke mamũrenda ĩka ngiri 2 Maryland ĩno ũhoti wa kũmũrĩria kĩrĩa mũrenda. Yes. Na mũhe a very good Maryland ona ũngĩthiĩ Kamakis ndĩngĩkwagĩra handũ ngĩaka mũciĩ. Ũngĩthiĩ Ndĩkĩo ndĩngĩkwagĩra handũ ngĩaka mũciĩ. Ũngĩthiĩ Garden Estate ndĩngĩkwagĩra handũ ngĩaka mũciĩ. You name it. Rĩu nĩyo Maryland. Reke ngũra barũthi tondũ no gweta ũguo. Andũ a Ngai githĩ mũtũĩ Kamakis wega. Area ya Kamakis ũngĩenda kĩwanja gĩa 50 by 100 no ũkorwo na milioni ciaku 5 ũnyitĩte ũguo rĩ. No nyonekana wone barũthi. You see? Akorwo ũrenda handũ ũgũthiĩ wake a mansion not even a bungalow. A mansionette. Na ndika nĩ ũĩ so far Kamakis ĩingĩrĩte ya. Yes.
all the people, even MPs. Tariu he MP uratumire hekirwo rami haria kona itegũtinda ngĩgweta ĩraingĩra ũguo ĩthiĩte nginya gwake. No rĩu kama kĩse tũraria ũhoro wa hori. Tũraria ũhoro wa buroti inya peke yake only 4. Yes. Na yoko na milioni chaku icho 5. Voice. Buroti icho? 5 peke yake. Oyo milioni icho? 5. Ti ciothe imwe 5. Hau ndũgathiĩ gwaka bungaro. Twaria ũhoro, ndũgake hostel. Twaria ũhoro wa Mujaru nĩ ũrahĩngĩcĩka. Twaria ũhoro wa maisonette. Either ũmĩkĩre the American roof kana ũmĩkĩre the flat roof. Yes. Ĩyo nĩyo standard yaku ũrĩa tũrakwĩrĩra rĩu. Kau no kamũhiũko. Yes. Nĩtũindo tũrĩa twa mũthuri akorwo wĩigĩire. Nĩtuo ũroka kwanĩka mĩatũ gũkũ. Aya. Ĩyo nĩyo Maryland. Na kũngĩ kũingĩ ũthiĩ Karen ũthiĩ Runda. Mambo iko. Koguo ndũkanaigua atĩ ũrenda kĩndũ kĩa milioni 150 wĩcirie Maryland. Nĩamaneka nakĩo. Ona mwana nginyiha rĩ nĩ mĩethere. Tũhang'ĩre we. Mĩethere. Nĩ ndĩrahang'ĩra ona mwana nginyiha nĩ ndĩra kĩrĩa gwĩka barũthi rĩ. Ĩno ndũmwe ndamenya. Yes. Nona ũgĩkorwo arĩ mũnene. Ũnyihe hanini. Nĩ andũ makũmenyaga na kĩno wacenjia na nguo. Ũngĩaga gũcenjia dress code wambie kĩra nguo cia covid wĩkĩrĩirwo rekagĩra mbere. Na mambagia kuona nĩ ciaregera gũkũ. No ũngĩkĩra fitting yaku matingĩria raithi wao. Ũgũta ũcoka wardrobe. Tono ĩrĩ gwa nginya ngingo. Na ndũgate nguo. Cigage wardrobe kando. Ndĩkĩrĩria ũrĩa ũrathiĩ. Wamenyaga wĩra ũrĩkũ? Na andũ advantage ya rĩrĩ. Ate we mwĩrĩ waku nyũraigua wĩ mwega biũ na nyorakenio nĩ ũhoro ũcio. No hathara rĩrĩa andamana na ũndũ ũcio rĩ nĩ onene makĩria. Kĩndũ gĩtacenjagia no size ya kĩratũ. Ndũgũcenjaga iki. No nguo no nginya ũrĩcenjia. No size ya kĩratũ ndũĩ ona guoko nĩ kũhĩnjaga. Ũngĩrehe ndũ igua thaa ĩrĩ ĩrathiĩ ũgacenjia ka position. Exactly. Ora. Ũgathiĩ ũkĩara fundisho mwana kanyamũ kamwe. No ũraihu wa kũgũrũ. Ũthiĩ gũtiũragĩra namba 13 wĩkagĩra 8 rĩu. Kũgũthiĩ ũhoro kũrahanaga. Anyway, God bless you so much. Masinga Destiny Gardens. Twamerugũria karibu rĩu ũigithie na werwo hao no ngĩenda ĩka. You can take it. Yes. Bye bye. Thank you.